Thĩinĩ wa thingatũyo ĩrĩa ĩkambĩrĩria gũthikĩrĩrio mweri wa Mũgwanja, David Wambũgũ arauga agurarire ũru thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa magire naguo marĩ hamwe na president ũcio wa tene wa mwaka wa 2002. Tugona ngari ngĩthiĩ hau tukwa irima irima ngĩtuĩka unconscious, tũgĩtwarwo hospital tũgĩtitwo kuo ngĩcoka ngiuma. Thutha ũcio president akĩrĩna secretary wake wetagwo Mrs. Cecilia Malanga nĩwe secretary wake. President kĩara nake akiuga mbirũ ciakwa ciothe cia thibitarĩ nĩ ndĩhagĩra, na akĩndĩra kahinda kanene mũno mbirũ ya thibitarĩ about 3 years. Kumana na mũtino ũcio, Wambũgũ arauga ndaigana kũhonia nguraro na nĩkĩo gĩtũmi kĩa acoke mũciĩ kũrĩa atungatagwo nĩ mũtumia. Afya yakwa ĩgĩthiĩ mbere gũthũka, na ciuma magũrũ nĩ thũkire mwĩrĩ biũ. Rĩu ngiuga rĩu kuma harĩ compensation ĩrĩa rĩ twakinya hingo ciana rĩ ti cukuru. Hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra mbutu-inĩ ya borithi, Wambũgũ arangagĩra atongoria anene na nĩ agacire mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ, kuona arĩ mũrũi wa mĩthako ya ngundi na karate arĩ ĩmwe ya mabatara ma kĩwĩra. No rĩu ndangĩhota kũmathĩra ciana ciake 4, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtumia wake arutage wĩra cia cibarua. Tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno nĩguo ndoire ikinya ya gũcoka na mũciĩ ona kũhana ũrĩa kũhana. Rĩu nĩ wĩra wakwa gũkũ gĩcagi kũrĩmia nĩmagia, ndona handũ ha gũthiĩ kĩbarũa kĩa 200 ngona kĩndũ gĩa gũkĩgũrĩra ciana mũtu na gũthoma ciana iragĩthoma ũguo na mathĩna. Tondũ rĩu kairĩtu gaitũ nĩ hĩndĩ karĩ form 3 nĩ ũguo no karathoma na thĩna mũno na kahũni karĩ standard 8 na karĩ ona thĩna. Tũrona kairĩtu kangĩ gaka karĩ haha kanini no karathoma na thĩna. Twina mathĩna maingĩ tondũ nĩ acokire gũkũ mũciĩ na ona nini ndĩmũteithagĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ okanyamũ karĩa nguona mũgũnda. Guo tũikaraga twina mathĩna maingĩ, guoko nĩ akorwo arĩ na ũteithio no tũgĩkene mũno ithuĩ andũ a mũciĩ tondũ nĩ atũteithagia mũno mahinda maciarĩ wĩra. Wambũgũ arauga ageretie gwĩtia ũteithio na njĩra ciothe makĩria mũno kuma kũrĩ commissioner wa borithi, wabici ya mũcirithania wa thirikari no ndonaga ũteithio. Gĩrũ kuma hau rĩ mbeca ici harĩa rĩ nĩ ngũcioya ngĩo 200,000 ndacio 200,000 no ciothe cia thibitarĩ but that was not before I had severally written to the commissioner of police who had promised anekora maũndũ makwa no ndamarorire kinya ũmũthĩ no njete arore ndĩrarora nĩ umire ũcio nĩ umire. Rĩu Wambũgũ arehoka cira wake nĩ ũgathikĩrĩrio mweri wa Mũgwanja ta ũrĩa wabangĩtwo thutha wa gũtĩrio maita merĩ hau gabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Gĩtaũ.